Mũgũnda-inĩ ũyũ wa nyanya ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtige gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, na arĩa maraũbacĩrĩra nĩ andũ ethĩ arĩa maratwĩra nĩ mahotete gwĩkwamũra kuma ũkombo-inĩ wa njohi. Amwe ao moire ikinya rĩa kũingĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ thutha wa kuma njera, makahũrwo njeki nĩ aciari ao, na tondũ ndindĩkwo nĩrĩ magũrũ, makahota kwĩyokereria na njĩra ya kũhanda na kũgetha nyanya iria iteithĩtie mĩhuko na njĩra nene. Hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩmacaba gacũrũ ũguo nĩngoragwo ngĩkĩmaria ta nyina wao, ngakĩmera ũrĩa mabatarĩte gũikara na gũtigana na maũndũ moru, nĩgetha Ngai one njĩra ya kũmarathima. Mahinda macio tũkoretwo tũkĩaria ũguo nao, nĩ ndaiguire mena mũbango wa kũrĩma. Ngĩmera atĩ ndĩ ta nyina wanyu nĩ mũkũnyingĩria handũ hau ndaigua ta mũrabanga, nĩgetha ũndũ ũrĩa mũgũkorwo mũgĩka tũkorwo naguo tũgĩthiĩ naguo na mbere twĩ hamwe na inyuĩ. Na twambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ rĩrĩa tuonire ũrĩa andũ anini marathira nĩ njohi, kwĩita, o ũndũ ũmwe na gũtuĩka desperate. Tũkiuga nĩ wega twambĩrĩrie kaũndũ karĩa kangĩtũma tũkorwo tũgĩteithia. Nĩ twambĩrĩirie kũrĩma nyanya na tũrĩmĩte kahinda kau ka mĩeri 6 na tũkona umithio. Ũrũmwe ũyũ wa andũ aya ethĩ nĩ ũiyũkĩtio nĩ aikari a itũũra rĩrĩ, na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda ũrona haha maheirwo nĩ mũthuri ũmwe wakenirio nĩ wĩrutĩri wao. Nĩ kuona ndonire magĩthĩnĩka mũno ngĩmera ngĩmane handũ mekũrie, nĩ wega kana ti wega, makĩnjĩra no mende, magĩkĩambĩka haha, na rĩu nĩ ndĩmongereire handũ hangĩ haha hothe mekũrie mũno na makũrie anake arĩa angĩ na magucie anake arĩa angĩ maume kwa njohi. Naguo ũrĩmi ũyũ witũ wĩna ũritũ mũnene mũno, tondũ maĩ tũgĩraga na gũkũ kĩanda marima-inĩ, na nĩ irima iriku nĩ tũcuhagia ndoo ũguo, na kono hakorwo harĩ na andũ a wendi mwega, no matũteithĩrĩrie ũhoro wa gũgĩtũhe kamacini tũngĩruta maĩ macio irima. To nyanya tu marĩmaga, amu nĩ mambĩrĩirie ũrĩithia wa ngũkũ iria ciramatagwo nĩ atumia ao. No rĩu kahinda kau ndĩrakoretwo atĩ nginyua njohi na bangi na mĩraa, mũtumia nĩ akoretwo tũtiganĩte nake akamba gũthiĩ kwao. No rĩu mũtumia nĩ aracokire gũcoka aigua ndinyuaga njohi na thigara kana kĩ. Kũngĩoneka mentor, mũndũ ũngĩhota kũmamenta, amarĩrie, manyitane ta gĩkundi, tondũ mũndũ enyoiki ndehotaga. Na niĩ tiga ndarĩirio na ngĩũka gĩkundi-inĩ, ndingĩahotire hihi kwĩgũrĩra kanyamũ gakwa. Rĩu mangĩnyitana ta gĩkundi, marĩithie okorwo hihi marĩme nyanya ta ĩyo tũrĩmĩte, kana tũgũkũ ta tũtũ tũrĩmĩte, hihi mahota gwĩkũria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ũgathĩrĩirie kũnyitana gwa gĩkundi gĩkĩ, makiuga hau kabere maraikaraga na hau nĩ ciĩko cia wĩkinaĩ kuongerereka. Rĩu magarũrũkĩte mũno na magatuĩka andũ ega. Mahanaga kĩndũ kĩũru, no wamakoraga gũkũ makomete bara, no rĩu matirakoma. Amwe ao na nĩ marageria gũtũthaitha maingĩre ikundi-inĩ gĩkĩ gitũ kũringana na mũtaratara mwega tũkoretwo tũgĩthiĩ nayo. Angĩ ona bangi na mĩraa nĩ matigĩte, magatuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ generation. Rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ mangĩmahũra njeki, makĩria nĩguo mambĩrĩrie tabarĩra ingĩ nyingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩtige Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.